kugucia thigino ri tiuka no anyita point yakwa kugucia thigino itiragucia ta murengeti kugucia wakoma wathigina ndiragucia murengeti ati wa ona yagucia thigino kanyua yothe wanyuaga yothe murengeti ndume yagucia thigino ni igucagia na kinyiria yagucia na kinyiria ndiro kuora ino ciokire nyingi kwi mattress cover kwa ni kuri mattress cover ira igagirirwo mattress ati nigetha mattress ndikagie giko na ithuire maundu macio we ukire gukoma kana ukire kwa korire giko Wase wakona ate nginya riana nini acenjirie muno turaigwa mundu akomaga tu ehumbagira gacuka suka ifio ne group bombing mesie meige na tiganu orari oro wa cukari mesie meige na gutire andu makomaga riu ria ati saitani angikukorwo nake ne guthituka. Safi basi, asante sana. Mitambo ine ya kamemeka ukamwe geto Mansaimo nina nigetwo Kateto Kihomoka baruru noganagira ne ha oka kurihia naho kurikia naho ya kivuzine ya gihoro wa nyau yakiria yari muru orogi mire hetaoni no iri coka rimuru getherere tubia. Yes, no, there is a lot of teaching in that. It's a deep message. Exactly. Yes, you can bring a person from Geshagi. Yes, but removing the Geshagi from these guys or from them, it's very hard. Yeah, it's another problem. Exactly. And I go when you got the stripes. Go with the stripes. Yes. Na ile si makanya kanya. Ngazi na ile si na makanya kanya. Ile si na makanya kanya. Wanyithithania makanya kanya na stripes. Ya makanya kanya no ile choka mutito kidogo kidogo. Ekalo na si makanya kanya. Ekalo si mitsora ya natia. Yes. Koro lero mundu wa type na thaburi yaku. Na rika. Ndu andu hera we. Wethe murikaguo. Yes. Murikaguo ni mundu amuraraim. Nikyo wira go wethe ki. Murikaguo. Mundu ucio ni mundu mugeta gwika atia? Mukuraim. Ni mukwata gutwarana. Ona maundu manyu ri, by the way to ni rika rimwe ri. Ni mekwata kuingirana. Nwanyita. Nikyo wira go wethe ki. Murikaguo. No riu ri andu ni meigagira tumirigo hiare ni there. Tutateithagia tondu ringi atianga wa kirathi anga andu anga ciathie cia ikurukire. Atianga wina tuvia hiare ni there. Tuma undu tou by the way. Ni tucoka tukarehera mundu thina ki baadaye. Kakuletea shida bwana. Ni arume. Tondu arume meigagira mirigo matangihota. Wazi kara mundu ni yathi. Ela mundu arakwira muthame zimamani ate muthie Harigamu. Harigamu eria no mutwarire haria ka wakwa rio muonagiririe na kanua. Gokuria ukamwega ona gukuru. Kahitukagira hau. Yes. No ti mundu akuruthe nyumba ya 15,000. Atwara ya 45. Atwara nyumba ya 45. Aikwiraga atikateka mathafu. Ati ndurenda kumukenia. Yes. Ndio mucara waku kira take home le 100. Kogo aruta 45 gatigara 55. Ukono na ici mbeca nyingi muno kariga go mbeca icio ciothe urikaga atia nacio. Yes. Gacoka gathi ugakora kugwi cost ingi ikoragwo guo. Wana to cost. Ari horo wa cost. Kenya no ina 100 rimwe akire 800 kuringana na standard ya ciringi. Wena igana wena rio no the we ni ite. Yes. Na mundu ni aguthamia. Na ucoka uruta mundu ucio riu na kou omwambaterie na no ari coka by the way agwike to maundu hiare ni there. Mundu aguo no guthikagiriria ngoro yake guthikiriria listen to your heart na meciria maku no geka mathafu. Yes. Tondu ndukire thi no gutwika ngombo ya mundu. Kana driver go kana hana meri. We meri ingira mai-ini. No ule driver angenda gwika nayo. Atikoragwo ndungi by the way. No ule driver angeka atia? Angenda gwika nayo. Angenda gwika nayo na we ndukire uguo. Mundu arakuruta zimamani nyumba ya 15,000. Ati tondu atika msala ati no ati uthie nyumba ya 100 ya 45. Nikuo we uraikaraga no okambiria ukwira ati kundu kuu tigo ndubataire ko gikara kuo. Ati riri maundu ni meri. Aikare zimamani. Okonde uikara zimamani ri. Athi agethe acio maikaraga na kou. Simple. No nginya wibange ni undu wa future. Yes. Ujipange bwana. Uteka urathu kumira nyumba. Muthuri 100 itingikara.
Haringam ona Kiambu Road cirio na bara ere Kiambu Road ugithukuma ngirigano fathe kana nyumba mbia cigana Kiambu Road ndwe kuria gukigwetagwo ni ta kundu gwetagwo Thindegua tugeru Kiambu Road Thindegua ni ngiri 30 ni ndo uikara kou githukuma okote kihumi yaku ni ngiri 20 ni ngiri 100 ri kana nyumba ngiri 20 ya 15 kugoteka tijo rutitiganite na kurai 15 titiganite ne hari eri na mauthi ma ya ngiri 20 ne hari eri ito ni gugitonyanga tonya na ningĩ ai consider ũrautĩra wĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo fair exactly tondu he maundu mangi maingi muno andu mataroraga toto le ndakwirire hindi ria ndakwirite ria ndakwirite ndi urikana ngikwira ria wakaga ngikwira mbeca icio utindaga ukinegena ati ndi urihaga mundu ucio witagwo Landlord ni ire kirumi ndugaciona ati ndekaga mathabu ngona ati ugithama Landlord matigaga mairivoku kirumi itikana muteithie na nyumba ngiri 20 ndeciragia riu ndagika mĩeri 3 icio nĩ 60 ona wiraga mukaguo mundu eraga muka icio nicio turikaga shopping nacio kana kamwe icio niwe ndirikunengeraga ukaiga na icio akwĩroragĩra ũũ aka ciathire kũndũ ndũkĩrĩhaga renti ciathire kũrĩa nĩguo ũkombire na ũthamĩire wĩ gwaku ndũrarĩha renti ĩyo nĩyo ĩtagwo dead capital warĩkia gũthamĩra gwaku ĩtuĩkaga dead capital ũndũ angĩra gũkona tarĩu andũ aingĩ arĩa maragĩaka rĩngĩ ũgakorwo mũraikara nyũmba ya ngiri 35 agekaga mathabu atĩ ngiri 35 icio nĩarĩigaga nĩarĩsĩvaga arĩkia gũthama kwĩra maũndũ mangĩ nĩ mathabu andũ arĩa by the way mathomangĩte rĩ acio magaga mena mĩaka 50 ũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ hingo araka ũkariga gwacereirwo kũ ambĩte gwĩka ũndũ ũngĩ gwĩka maũndũ mangĩ agĩte gwakwa wakati priority no andũ maraĩngĩcwo ũkana mwanake ndahikanĩtie ndakinyĩtie mĩaka 30 terenda handũ angĩaka ũcoke ũkore rĩu ũcoke nĩ ahikania harĩa aikaraga ningĩ arerwo athame no kaigua nĩ arenda gũthaka kwanza ona nĩ kanyũmba akĩte kambangarũ arerwo athame kwĩna anake maraka mbangarũ na magaikara kũu marĩika ĩni mekuo ndakũhoro wa mĩgũnda rĩ akiu nĩ kĩrumi ũraka nyũmba ũigage ũkũu ũgaka ikamba-inĩ nĩgetha atĩ mũtumia gĩũka agakora wĩbangĩte agakora wĩbangĩte ũrĩkũ nĩ ũrĩkũ na agakũbangũrania wĩbange rĩngĩ nginya ĩyo wakĩte akwĩra mũthame kũndũ kũu mũtingĩikara kũu ti safe akwĩra wendie athuri nĩmendetie tũnyũmba we kũndũ kũu sasa huku ni wapi sasa msituni atĩrĩrĩ wona kwenda kũgĩa na ũhoro arĩ wakwamba wĩciria tiga kuoya nyau ya Limuru ũgũcoka ũmĩrehe taũni yarĩ ya nyama no ĩrĩhithaga gũthiĩ gũceka iria cia Limuru cikaire atĩa ũgagũkũ taũni etha njau ya taũni ĩhanganĩtie na mbĩa cia taũni ũrĩa cikoihana ũrĩa ikoragwo cikaire nĩ harĩ mbũrĩa yonaga ĩgatua ndĩnamĩona ĩkareke thiĩ nĩ ũrĩa igana no rĩu ũretha njau ya Limuru wambĩrehe gũkũ na no ĩrĩcokaga kũrĩa Limuru ĩgathiĩ gũceka tũbĩa tũikaire atĩa kũu apana na ndũgetĩkĩre kũndũ raibu oro ũguo nĩ kũrĩ meciria by the way atumia makũheaga especially mũthiri ona tie irĩtu aya nĩ mwarĩkia rĩu kũhikania na mũndũ nĩ ahingũkaga na akambĩrĩria rĩu kuona future rĩu wĩ thĩiniĩ wa future yake wĩ thĩiniĩ rĩu wa future ĩrĩkũ ĩyo na hĩndĩ nĩ mambagĩrĩria kwaria nĩ akwambia gũkũbangithia tũũndũ twega ũkaigua tũmaũndũ tũrĩa arakwĩra by the way ũkaigua nĩ tũmaũndũ twega no haha ũigua mwĩ maĩ mairũ tũinĩ rĩ ndũrĩ ũndũ ũtangĩkithio ona nĩ ũkũmũtwara Dubai ũkũmũtwara Dubai ũkĩgeria kũmũkenia nĩgetha ikarage mũkenu ũmũtware South Africa ũkĩgeria kũmũkenia mwoka kana weekend mwakoragwo na mũtirakoma mũciĩ ũkĩgeria gwĩka atĩa kũmũkenia na agĩthiĩ ndakauga kwa hĩri ona wĩkĩte maũndũ macio mothe ndagacokia maitho na thutha ũgĩ atĩ na nĩguo wageretie ona ndagakwĩra thengio nĩ ũndũ wa maũndũ macio agathiĩ kũganagĩra arĩa angĩ
Athie kwiraga arume ari ake mundurume amwira I'll take you to Dubai to buy where? I kwa Dubai is by one been there. Dubai, by the way, even in bed, I don't know how many times. My baby daddy. Ona dati dai kogweta na kogwetaga. Twa ni be riu. Dagi kogocithie. Kogocithie wetau. Kogocithie wetau. We ne hikega no ta hikithie nyina wa ngarwa na igwe kugwetera uhoro wa mundu mundu ngate ateithĩtio nĩ mũndũ yamuteithĩtie mundu ni amugorire bathi ni wagorire bathi Umuragia umutware South Africa. Oh, I've been there with my friends. Yeah, I was there, by the way. Eu no orire mavisa. Umburie una huyu ni nani? Aikwira reka muthetwa turana ko gakiguruka. Akiguruka. Nako wazithagia. Ora nyina ngari ndaume gwaku. Nginya andu makui. Yes. Makui we witagwo kata na ndwe nyina muthuru wa nyina ngari. Acomoke gwaku. Makariga ukana araririria riu nini arari horo wako. Ndakwa ndaragia horo wako. Ndaragia horo waku. Na geria ndeto ikwegie. Aza atuaga wariganeire. Wakeriganeire. Endo niguo erutanirie. Akora atukerutanĩria muno. Ngatika ka energy kidogo. Etha kahinya ga kũngiuma ri. Ota kwĩnyitĩrĩra irigu muthuri. Etha move on. No titoiguage atĩ nĩ aringĩkire. Garatia kanyinya kanini ũngĩnyitĩrĩra irigu. Rũgame narĩo. Gĩthiũrũra gĩkorwo gĩeka atĩa? Gĩathira. Kĩahĩtũka. Kana gĩathira. Korwo na ka energy kanini. Yes. That's the only way that you can survive. No ti mundu urakubangurania gukubangurania gikubangaga. Anu arume mako me weak muno. Arume ne weak, by the way. Men are weak. Men are very weak. Na ne weak reke guteithia ngwire. Tora mundu ta Samson. Mundu oragaga andu ngiri na ruthea rwa ndigiri. Yes. Karu ikio guo tu. Arume ngiri makagwa thi mari aku. Mundu anyitaga kiana kia muruthi agagitumura kanua. Akoraga. Na maundu maria mangi mothe mandikitwo makonaine na Samson. Ekire. Ejuire njithirio no. Ndelira. Niki mabangaga riu hau. Wendo. Mabangaga ki riu hau. Ukubanga ukibanguragwo muico ugakorwo nginya maitho ukena atari itheru asiba kwe ujangalie bwana no rore no uyu mwenake ni mundu ni progressive kana no agucokia na thutha nikio urerwo atirige kuigaga atiriri etharika riaku no anyita tafuta na rika ti miaka asa turaria uhoro wa andu maundu manyu matwarana you have the same vision maundu manyu no matwarane no maringane mawendo manyu na mauigui manyu ni maratwarana etha mundu to ucio no ti mundu raikara maica mangi na arenda we ofandi maica macio na maica macio we ndarahota kubandi we arenda we ofandi no acoka athikiriria mundu ucio kwao ni gatumbiro mundu angiuma te gatumbiro kata okay control mundu wake no you know sometimes you also need to ask how the devil operates Taru ingeigua ati ni controlagwo ni nyina wa ngariri. I really appreciate that. Yes. Tondu icamara na cubukia ni kuhota kuhanaine kaundu nginya irima. Ta kuhanaine kaundu keo. No ti njiguage mundu umite gwitagwo Moike. Moiben. Moiben. Iwe ni kuimite. Ara control mwanake wa icamara. Ndogwa oro cio ni muritu kana kwa mundu witagwo uria wa my sister wa my sister witagwo atia kuria agagatu na ku ni kwa comokete kundu kiria kiingi muno ni njege ni ikoragwo cie ku hatha hatha icio nicio uthiaga ukigitaga kwa wa my sister agacoka goka
mwanake wake abu tinganga kana ria bai niwe ara control yes how agucenjia muikarire ora uraikaraga how ugaikara muturire utarahota kuband uturaga na mathiri na kurite agereithagia ng'ombe ta imagine no akareithia na akoha na agakama kuria kuraihu muno athiete ni college agoka nibs ugacemaria nake guku agakugarura meciria umutwarage Dubai yes agoro meciria mwanake we no hoti ndoge kwa we no hoti ni undu ngi akugarura we no hoti ugigarura we no hoti ni sawa mwanake wa tinganga kana ria bai kana kirigiti Kiambu kana haria haikonya kagoya no magarurwo ndo kagoya no mundu wa anyadaro kagoya kirio hau uria ha ikonya no hau Kiambu kana kwa hindi mwiritu asomo kade somokete hau he's being controlled by a girl ukoretwo na uko gicagia gikama akoha mburi agakuo ni mburi ucio ni ora control mwanake ukurite akionaga hindi aciarirwo akionaga hindi ona igoro ni ria hindi ndamenyete tofauti ya hindi na thungu ndamenyete no amo control kana iro ndamenye kuria hindi na no ramuruta sima makombore agaku no ni wagiye ningĩ ukirore unaangalia rucha macho aikia maitho kidogo aituke riu ningi ugakiurira tuhu korira tuhu na indo ciaku baitha ireo ni ndurire na andu makira mageciria ati ndurire riu ati ndurire ne ndora maragia riu kabira ingi ndurire ni ciacenjirie tondu urakora mundu ni Mugikuyu no ndaragia Gikuyu yo ti ndurire kata Gikuyu ni kirito muno aragia cengi na Githungu ego ne jiguaga no kwaria ndikoragwo de fluent ne ndurire ajina kwanga gumu ni ari kugwethera handu ngai igete ati indo cianyu ikariagwo niki ndurire nicio icio ri wirare indo citu etagwo Wanjikũ yes no kiugo kiria gitamuka kana ciugo vocabulary yake ya Gikuyu ndikiritie ciugo 52 aca kwa Gikuyu no aririe kiugo kimwe o wiki tondu mwaka ngire na wiki 52 ndikiritie hau no etagwo Wanjikũ na no uramotora indo ciaku cia mundu ugaga nie ndi mucera wa mbari ya Karema no uramotora Mugikuyu riu mwega wa Karinga Kano yes ndo uramotora ndahara agakuja mburi na rua agakura eni agathi gwetha Mugikuyu akiri mururiri atarakimaka getha mundu ngi wina indo mundu ngi wina indo athurite wira mitambo iri maithori ndikana rwamenya ni hinya muno nguo ithie kahinda mai-ini nguo horo wigie nguo ndiri na uma munene ingĩheana nĩ yumĩraga gũtuĩkaga no nginya yumĩre nĩgetha thiĩ kahinda ndĩngĩgĩthiĩ ningĩ kahinda o rĩrĩ nyamũ iria ithiaga kahinda o rĩrĩ ciũĩkaine nguo rĩthia ati nyamũ nyingĩ ithiaga kahinda o rĩrĩ harĩa komaga wakiuga woria waigaki kaĩ nyamũ itarĩ gĩko ona ngorwo atigarĩire indo ta mbũri na nyingĩ thikũ ici ona ng'ombe rĩ nona nĩ cia harĩa cithondekagĩrwo nĩgetha ndĩgakome harĩa ĩrathiĩ kahinda atĩrĩrĩ atarĩ gũthondekerwo ng'ombe ndĩngĩtindanagĩra kora macio na mbũri nĩ macio kora macio icio no nguo rĩ uthikaga riarikia kumbwo ni Ngai ri because it's one of the biggest animals to live in water no menye na wikara ikaraga ki
mai-ini yatua kuria ndiria ku mai-ini Aza. gutuikaga ni hari na agreement gatagati kayo na Ngai wanyita Yes. tondu utuikaga tene muno ri guo yari thaka muno muno makiria. It was one of the most beautiful animals according now to the folklores cia tene. Na guo ni a despaisaga nyamu iria ingi muno wanyita muno egasi despise muno tondu yakiri thaka na ni athiaga haria rũĩ-inĩ yathie rũĩ-inĩ ri no amenya kana to rũĩ-inĩ haria nyamu iria ingi ciokaga kunyura maĩ ri ikahinga hau nĩ nikire kariu hingite riu hau tondu ni rona reflection yayo ri uria i thaka ri ikahingiriria iria ingi hau nigetha yambe irore kugire iria ingi iritaha maĩ na inyue maĩ nguo arikia gwika atia kwirora ndaikaraga maĩ-inĩ aca kwirora na hindi mwe mbuku ni okire ikiuria nguo ati wikaga uu niki wanyita nake nguo akimuria riu nikiri uranjira we utangiamba undore ni angalie wone othaka uyu yari nginya na guoya wametametaga imagine guoya wekaga atia wametametaga guoya urametameta ikiuria mbuku what are you talking about just look at me utandora wega wone wone niki kingigiria nyambe ndi andimae ona mbere ya aria angi mekite anything ta wirore we tigatuma tuturaihu na kamutingo kaiga no what are you no kanjuria nikinjikaga uguo poko ikimara no sawa atikire naki atire thina it's no problem nyamu iria ingi gicokanirira anyita igikatia igicokanirira ikiwacokanirira ikirana reka itugie na mucemanio tondu nyamu iria ni nyamu nene muno ri na tutihota kumiuraga kana kumiingata ri tumenye uria tugwika apoko ngiga ndigirai wira ucio ndigirai wira ucio ucio ndigirai ucio ni nie ngumenya uria ngundiru nake ni mbuku hindi urauga riu gutuikaga atiriri hindi imwe ri mbuku ri nwana nyamu ici cietagwo kiria cietagwo atia kaiyaba utuikaga ni arugaga njohi na nyamu iriku icio na nyamu icio na akaruga nyamu ndibei aheaga ati wega muno agicoka agita nguo ikimwira riu ri twina carehe gwakwa no ni erite aria angi atiriri inyu mutigeke atia mutikanyue mureke nguo eke atia anyue bas agikimeta ona ni kigwita gwakwa ri na ndagwita na ndakwira kwina karubu ri kana kindu kigana ithi to nginya ugiuke nguo agiuka na aria angi magiuka magikara thi magikiandariwo kindu gietagwo manjuana menya mwire itagwo kire iro nyuana gukwestanie merija manjuana merija maikaririo mundu stool kogo ndungimenya mundu utaranyua no ranyua merija tondu beigire kire kiria tikiria hana murangi wako ni muratira na rangi wa muratina ndungimenya no ranyua na nutareka utaranyua riu aya angi no anga mekunyua aca na ithe mathiritwo matikanyue mamekira kanua makira murija kanua mundu ahorera nguo nake ni kuburu wanyita nyungu igikatia ikiinikirira kiuria kiararuke gikiuria na riu njuria atiriri kaimo kau ona ngiona inyo mutina nyotoka ona cio gemakiwa tutina nyotoka ne nugu ne nyamu iria ingi nginya nugu na ng'ombe na ndui irego ne gutine katia tutina nyotoka basi mbuku agicoka ikumbi ayuka na nyungu ingi ya kindu gitagwo karubu karugitwo na kaiyaba nduona haya o mundu akinyitira murija wake he mundu uranyua aca na githe to nguo akenyua akihura nyungu cigana igiri nguo ciakigweta gataroka na agiukira kiambia gutugu gakigwaha akigwa hau no gwikira ari angi atiri na githe riu ndagwa riu sawa tuthie tugire nyeki nyumu wanyita makigira nyeki nyumu moka makigirira u nguo makimuigirira no gwikimumudia wanyita niambiriria kuhia
haria igwereire ri tondu ni ari muhiu ri ura gwitagwo kuhia ri kiria kia mbere ekire ni gukira athiete ihenya ria ta ngari njeru akingira gatemu kari hau kare agiragia aria ngimeke atia maingire agitonya nigetha hore na niko gutwika nginya umuthi uguo ni njongi muno ona kimirora by the way is very agiri even if you look at it it's about the burning na guo gika atia ukihia riu ri aumira mai-ini ri aya angĩ nĩ marakĩmwĩtigĩra rĩu aca ndoya udakoria arameteagira naguo wiho benda ciumenda akiambiria kurigwa guikarania nao agithie he mwathani agituria maru tondu Ngai ni wa matha maingi ri akimwoya arikia kwera ri gwana gaikaranagia na yangi Ngai akimwira riu ri andu acio ru ara ndotha nyamu icio ndotha gwika atia guikarania nacio we ndenda gutuma bururi wa kuraihu ugaikarage ki kou akimwira ehe nie ndire handu hangi njui reke njikare o guku njethera handu ingika atia ingihithia ate Ngai agiciria ta ndagika 3 akimuria na riu ni ukota guikara mai-ini akiuga nake Ngai akimwira nawe ndikanaigwe ni urumite thamaki ona imwe wanyita Ngai akimuria ati na riu ndirimenyaga ati andu na ria thamaki ngua akiuga ndirithia kahinda kuria njogoko karora What is the moral of the story? Totiga mwete atereke thia kahinda nja nigetha Ngai agoka karora kona ndirite thamaki ndikaigatwo mai-ini Ekere kama ire kaima kuria nyeki. Ima karia nyeki gacoko mai. No ya kakinya hinde akahinda ri. Kama kuigwe kanyeki ni. Athie kahinda Ngai agoka karora. Na karugano gakwa gathire hau na ndigathire tako. No agana kega. Karugano kau karaturuta atia. Tutige mweteo turuta tutigathiage kahinda haria tukomaga ndio mweteo tumenye kuikarania na andu aria angi Kameme Classifieds Kenta mundu nginya ati arugamite uguo uria rugaga ena ni murigiti aragura we tuthuri turakomera mirigiti nginya ri aca no ko mundu agurite tene muno kana hihi mundu ayari muga ni kurumbuia andu aria akuru ti kurumbuia andu aria akuru kuria thuri matagikomera kindu kingi to matiwe kindu kingi ndu kwa andu matagarurukaga ino nginya icagi-ini ri kwa andu matagarurukaga icagi-ini ri nyamu icio nicio irahuthika riu kiuria ni atiri ni ihuragwo ni ciumaga we ni urakora nduve kwa gwinya ni kenja aku kana ya mwiri twera kana ya mwanake ndu ni agakuria tumenye witi tumenye witi kira ikaririkana na setting ya kurio ri ya gicagi-ini ri tondu gicagi ndungikigura nduve ya white ni kuri cigukana marangi matiganite kuri njiru ndune uguo no na mirigiti iri okuo mirigiti ni gucenjia acenjirie ti murigiti uria wari wa tene ti nduve na ti murigiti kuo mirigiti no ti murigiti uria wari wa tene ri murigiti uria wari wa tene he kaundu ona ukomagira ugatuika ibati kwa wihumbiraga ndwatuikaga ibati muno no wa gukomerwo thi ibati kono nginya gitaruka hau ri waruta tari sakaramendi kana sabazi ana oga toeni kuleni na ni murigiti
It used to happen. Yes. But maundu mathiete ma advanced by the way. Ni kuri mirengeti. No, it has a name. Ni rikaritwa itagwo. Ni mirengeti by the way pase. Not mirengeti ile ritu traditional. Iria twetagwo ya Raymond. Ya Raymond ti yo. Asa hana tare gutumwe tare mauthi tumito na mauthi. Na kundu kuigire iratigarire rendagio supermarket na riu rithiaga ikiari thoko ukakora haria mirengeti yo yakoragwo ri. Utikoragwo. Maigite ndo cia plastic na mathanwa. Mo maigitwo au. Okora kamenya ni gwekire atia. Tukurathio na mbere gucenjetie na cio nduviri. Waikoraga thina acio no umwe tu. Ni ire gathina cio. That's a problem. Toro nyamu icio nicia ndawa ikara ikihoragwo maita maingi. Nduve. Cio ta kugucia thigino ta murengeti. Na yokire nyonaga gwekire mwena-ini wa nduviri. Kwagire nyamu itagwo nduve cover. Niguo ndiraiga atiriri. Kugucia thigino ri. Tiuka no anyita point yakwa. Kugucia thigino itiragucia ta murengeti. Kugucia wakoma wa thigina. Ndiragucia murengeti. Ati ona yagucia thigino murengeti yagucia thigino kanyua yothe. Wanyuaga yothe. Murengeti. Nduve yagucia thigino ni igucagia na kinyiria. Yagucia na kinyiria. Ndirukora. Indo ciokire nyingi kwi mattress cover. Kwa ni kuri mattress cover ira igagirirwo. Mattress ati nigetha mattress ndikagie giko. Na ithuĩ maundu macio. We ukire gukoma kana ukire kwakorire giko. Wase wakona ati nginya rĩera nĩ rĩacenjirie mũno tũraigua mũndũ akomaga tu ehumbagira gacuka. Suka. Ifio? Ni global warming. Mĩciĩ mĩingĩ ona tiga nĩ ũraria ũhoro wa cukari. Mĩciĩ mĩingĩ ona gũtirĩ andũ makomaga rĩu ũrĩa atĩ Saitani angĩgũkorwo nake nĩ egũthitũka. Nyumba nyingĩ by the way. Yes. Na ũngĩrora no ũrĩa ciakagwo rĩu. Tene nyũmba ciakagwo igakagĩrwo ma ventilation. Thaa ici rĩ ũragĩkĩra ventilation na nĩho nake mũicia kũingĩrĩra hau. Gĩtiwe hingĩre wega. Nyũmba ũrakora ndĩrĩ ventilation. Na nĩ tene nginya ũkorwo nĩ ũngĩra ndirica ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩ ndirica ndihingaga. Rĩu rĩ wambe menya atĩrĩrĩ. Nyumba iria irakwo riu ri okorwo ni kiria ri ni iguru ri no nginya ciikirwo ki gypsum no nginya ciikirwo gypsum koguo ciena gypsum koguo nduri handu ucemanagia ati na hau tiga turima tuturagwo ni kiria ri ne mafundi ya mahiga ma gwikira karima kamwe hale na kange hale ari kana ndirica agekira tunyamu mekira gatutu mekira gari ka ventilation kana ni twaya tu hau twekirite hau ri gutakire kindu kingi we uri uhihirie hwaini no lenyina ngare hihirie hwaini ri muhihiri ucio kire ku nginya mugiukira nginya mukahingura murango nĩrĩo ũrĩigua kĩhera kĩu ta ũngiuma na nja kwĩna nyũmba ĩkũhingĩtwo ihinda iraya rĩ no kũigua kwĩna rĩera rĩtarĩ fresh mũno. Mũthuri ti nyũmba bedroom bedroom nĩ irathi cenjetie mũno na ndĩragwa there is a problem. Na ũguo tũthiĩte by the way na global warming ĩno rĩ rigũkũhitha turuka ukajera ukaja ndinde na meri na itari ndehumbira kindu no mukono kamukondoro ni ngoragwo nako hau hicaga urire na kinyatha na gacoka gakiruta utuku gwathia ndo akuthigina ndo akuthigina ndo akuthigina global warming is here with us. Yes, ndigoragwa ma temperature macio tuku mataramenya kana ma temperature ma muthemba gani usiku wa manane ekuoguo nduveci yori ninya muno nducikoraga kaingĩ na kaingĩ ciandĩkĩtwo nja ciatoka nacio nĩ ũkĩgĩtwaragwo kũrĩa kĩrĩa ndovi gathiĩ kahũrwo na gĩtonga gĩtiramaka tondũ nyamũ icio ciĩtagwo nduve kĩna mũgwanja koguo agwetara cikaigĩrĩ kana ithatũ akoragwo na nduve mũgwanja kana tene na ciana cia rĩu by the way riukone ciana cia riu itithugumaga uriri asa it's very hard by the way ona kara extend ti muno ndio maundu macio macenjetie atia ikinyie mĩaka ĩtatũ ĩna netigita guthuguma uriri na ndarekirwo nyamu icio mekiragwo itagwo ndui diaper ndarekirwo diaper havai by the way na ndarathuguma arerwo athugume akĩingĩra toro agĩthiĩ toro agathuguma agĩthiĩ toro agathuguma rucio kira kai matarotaga tondũ
ithuona onaero thugumbi ogikoma wacoka ingirori ni warotaga acoka gukiririo brother mwetie mweno mwe omwetie mweno magaconjora eka kidoi gokiraga tene kakambia kurira niko gathugumbire gakaigane gathugumbirwo niko gathugumbire na tore nyothe muri umweri gokiraga tene I'm telling you safi basi na age